guothe bũrũri-inĩ, kanitha wa PCA ũkũngũĩire mĩaka 100 kuma rĩrĩa ngwatanĩro ya atumia a kanitha ũcio ya Women's Guild yanjĩrĩirio mwena wa Tumutumu Nyĩrĩ, ĩrĩ na muoroto wa kũhe mwana wa mũirĩtu hamwe na atumia ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ na kũhũrana na irua rĩa airĩtu. Kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ wa Thogoto Kikuyu Kiambu, ũkũngũĩri ũyũ ũtongoretio nĩ moderator wa PCA Thegũ Mũtahi na kũhumbwo riri nĩ atongoria hamwe na ũmũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa thingira wa iregi Martha Karua. Today we are endowed with more skill sets, we are better equipped, we are more learned, we are more exposed and better equipped with jobs. So how much more can we do? I also know that you are pioneers in taking girls to school and in very good schools. We recognize you, we appreciate you because it is those building blocks that have been replicated elsewhere and we are where we are today. You are celebrating 100 years and just 2 weeks ago I was nominated as a running mate to one of the main candidates, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. So it's like a celebration, it's like an icing on our celebrations. We have lessons to learn where we may not have done as we would have expected. There is room for improvement. It will also be time to look at that history and see what we can do better than we have done previously. Let us also purpose to do well in the next 100 years. Na rĩrĩ gũtigarĩte mĩeri ĩrĩ na kuna mbere ya bũrũri ũtabanie gĩthurano kĩnene, Karua nĩ orĩtie kanitha wonererie bũrũri gacĩra karĩa ũbatiĩ kũgera. We are facing a period like no other in our country. The difference between right and wrong is blurred, and that is very dangerous at election time. I just ask those of us professing the Christian faith, can we restore the distinction between right and wrong? That way we save ourselves, we save our country. Moderator Mũtahi nake augĩte mũrimũ mũnene ũrĩa ũrarĩa bũrũri nĩ ungumania na mahaki, akiuga ũtangĩrigitwo nĩ mũingĩ na ateti, bũrũri ndũkona atongoria a gũtungata mũingĩ. It appears there is one religion that is uniting us. We have one creed that all of us confess, greed. We don't need money. We just need policy to listen and believe that what you tell us, when we put you into account, you will deliver. And let me again restate the position of the Presbyterian Church of East Africa. We are not aligned to any political party. Mũthingi mwega nĩguo ũtũragia nyũmba na mũthingi nĩ warĩirwo mĩaka 100 mĩhetũku na rĩu kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ ciande-inĩ cia etĩkia a ihinda rĩrĩ nĩ gũtwarithia na mbere mwako wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri na kanitha nĩ ciarũgama ta kĩrĩa kĩarĩ kĩoneki kĩa andũ arĩa manjĩrĩirie Women's Guild handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.